Let's all be upstanding. Gatũrũ ka mateta ma kanjũ ya mangavana ũramati-inĩ wa motungata ma thirikari cia kaũntĩ gakoretwo karĩ gũcerithĩrio kwa igai rĩao nĩ thirikari nene na mũkimanĩrĩrio wa gũcerithĩrio kwa ihinda iraya kũmbĩte kĩhũba gĩa thirĩ wa thirikari cia kaũntĩ kĩrĩa gĩtĩmĩire harĩ ciringi birioni 51 gũkinyĩria rĩu. Even as the county governments complain about delayed disbursements, they continue to hold over 30 billion shillings in their accounts. And we have agreed going forward that disbursement will be informed by quick absorption of funds. Arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũiguithania ũtungata wa thirikari nene na cia kaũntĩ, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua erĩire mangavana atĩ thirikari ĩno nĩ ĩharĩirie kũrũmia mũthingi wa ũtongoria wa kaũntĩ na waragania ũgai-inĩ wa kĩgĩna, na nĩkĩo kamĩtĩ ya mwanya yũmbĩtwo gũthũrima mũgaĩre wa kĩgĩna kĩa ũiganania ta ũrĩa mangavana makoretwo makĩendekithia. From the national government, we have communicated to our governors that the Ruto administration is desirous of the best working relationship between the national government and the county government. We have explained to the governors that the new administration does not want any conflict whatsoever with the county governments in the full realization that we are serving the same people. Rĩu gũtarĩ na ministry ya thirikari cia matũũra, mangavana marenda kanjũ yao ĩkorwo na ithenya rĩa mwanya harĩ gũtindĩka wendi na matanya ma kaũntĩ, thabarĩ ĩrĩa ĩkwambĩrĩria na gũcicehũrĩra honge iria gatiba yugĩte ciagĩrĩire kũramatwo nĩ mangavana ĩndĩ citũire mathagu-inĩ ma thirikari nene. We have confirmed that intergovernmental relations are anchored in the office of the Deputy President, but we have agreed there will be an addendum to the executive order so that the Council of Governors is properly anchored in law in that particular office. Na rĩrĩ, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ kwaya gũkorwo na mbura mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kaũntĩ-inĩ itiganĩte. Thirikari yugĩte atĩ mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi arĩa maramĩbatara ũgũtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.